lakini ina shida. Ilikuwa live, nikanapush na live, lakini unajua kamera ndio inawasa. Mwathani witũ Jesũ Kristo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa mũriũ Jesũ Kristo nĩtwagũtĩĩa nĩtwagũcokeria ngatho tondũ wa wega na ũtugi waku Mwathani ũrĩa ũtũmenyereire na ũgatũikaria nginya mũthenya wa ũmũthĩ. Thengiũ Ngai witũ nĩ tondũ ũndũ ũrĩa wĩ mbere itũ ũrĩ kũriga maitho-inĩ maku Mwathani, nĩ ũkoretwo hamwe na bamĩrĩ ĩno, nyina wa Mathenge na ciana ciake na ciana cia ciana ciake na andũ a bamĩrĩ ihinda-inĩ rĩrĩ ritũ Mwathani. No ũprovaidĩte maũndũ marĩa mothe mabataranĩkĩte. Na rĩu Mwathani nĩtwakinya ihinda rĩa kumagaria mũthuri ũyũ, nĩngwenda kũneana rũgendo rwitũ rwa gũthiĩ nginya kwa haraka moko-inĩ maku Mwathani, twarana hamwe na ithuĩ tũgitĩre no tũhe tha cia rũgendo Mũthamaki. Na twakinya gĩikaro kĩu Mwathani no tũkwenda kũnengera na igongona rĩu rĩ mbere itũ moko-inĩ maku, tukiomba ya kwamba Bwana utakuwa pamoja nasi, mambo yote yataenda sawa Bwana, na jambo hili litakuwa nyuma yetu. Tukabidhi kila jambo hata ibada yenyewe mikononi mwako Bwana, ukae pamoja nasi, bariki na utuhifadhi. Ni katika jina la Baba la Mwana na Roho Mtakatifu tumeomba na kushukuru.
tuwapigie makofi kwa sababu ya kutii na ni vizuri. So najua hapa kuna watu ambao hawasikii hii lugha ambayo tunayo watu wa hapa, si kweli? Na pengine watu wenye hawako hapa wanaweza shindwa sana kuongea lugha yenye itaeleweka na kila mtu. Ndio huo. So tutakubaliana tu, mwenye anajua lugha yenye tutasikia wote Kiswahili tujaribuni tu, kwa sababu hapa tuko na so tutajaribu kwenda kwa haraka kutumia hiyo lugha. Lakini mam, unajua hapa shote yenye iko sana ni mlima, na ya mlima tunajaribu kutiumu hiyo nini nakataa. Ukiona imekataa unapigia huyo mtu makofi, alafu baadaye utakwambia vile huyo mtu alikuwa anasema. Si kweli? So tupigie hiyo familia yetu makofi na ni vizuri. Kwa wakati huu tunataka kuingia kwa picha, na tukiendelea na picha kwa sababu tumekimbizwa na wakati, tutaendelea kupeana kachai polepole kwa sababu ni chai tu. Tuwasafu polepole tukiendelea na picha. So kipindi hiki kipindi cha picha tunataka tuingie kwa haraka sana, tutumie dakika kidogo sana kama vile Mungu atatuwezesha na ni vizuri. So kwa hivyo nataka kumkaribisha our auntie ili atutangulize kwa picha. Na ni vizuri ukipewa chai uitwe, unaiweka chini kwanza, unakuja na ni vizuri. Sijui kwanza atatafutiwa kiti. Sawa, anti kuja. Anko idadi yaku. Anko anti agire anko kina anko wakaliga niru. Ndio anko ndo yasha vitu. Haya. Nataka kuhand over. Aniko sawa, karibu mchwa. Thank you muno MC Taudo Toy ndenda gugutariria gwire ngorobe ya guku muhirega wa Sara no tonye haria thiini muci uyu hau naguo muhirega wa Ibrahim niturathimitwo wega muno guku kuria booster ngenyitira wega muno guku mabebe-ini ungithie na hau uhure round maundu maku mebere ngai murathime. Tumuhurire ruhi. Wanasema washroom za ladies ziko pande hii, lakini za gent inatafutiwa tu kwa network mahali na itapatikana. Si sawa? Kila mahali na ni vizuri. Tunataka kuelekea katika kipindi kingine cha wenye ambao wataongea, na tutaongozwa na Anko na Tiadhoni na niwe Joka. Ili ni duadhoni Anko wetu mushi ndugu geithia umataririe miario miguhi muno na family. Urega tumukinyie Yesu Kristo. Mungu ni mwema na kila wakati. Ile ndio munene igiwa macharia tondu uri andu hakinya kiugo ikarega muno. Mwanake uyu ngire mama we na ningĩ mũĩ wega kuma gũciarwo ũguo mũrona rũgano-inĩ, na tũgacoka tũgakĩhurũka nake ihinda inene, na rekei tuge Ngai nĩ mwega. Macharia nĩ mũndũ ndendete mũno tondũ onake ndangĩrakirire atanjĩtĩte Jobo ũrĩkũ, Jobo oka tũhurahurũke, Jobo oka. Rĩu maũndũ macio makinya no njuge Mwathani anengere Macharia kĩhurũko gĩtathiraga. Mnajua hiyo? Mwathani anengere Macharia kĩhurũko gĩtathiraga, na kuma mũromo-inĩ wa irĩhĩro arute muoyo wa. Thank you. Pigie Anko makofi, na ni vizuri huyo ndiye Anko Macharia na ni vizuri. So kwa wakati huu kuna watu tunagojea
amechelewa kidogo. Magu kama ukite haha, anko uka haha. Okay haha direct. Mama uka. Zote wetereire. Uhurire mama ici tupiu. Narie on behalf ya Thoni, mundu ucio ni mwega. Asante. Kureba. Ni wotu. Amen. Karibuni sana. Nudu wahuka. Ni kama shadia. Senetu kali tanake itura ya vitu magogo. Mashadia ndeso kia vitu. Turasokere kuonana na mashadia kaida atari kuraizo murwaru ramenyithio ni murwaru na ngĩtinya kuo na tũgĩkĩaria na mashadia ithuĩ kwĩ maũndũ maingĩ itangĩenda kwaria ithuĩ ta bamĩrĩ ya Gathoni nĩ ũndũ wa gũikara haraihu tondũ Macharia nĩoete ihinda inene mũno aikaire haraihu na tũkaga kuonana nake Rwanda ngĩthira tũkaria nake na ngĩkĩinũka no ndiacokire kuo tondũ na ndainũkire na ngĩrwara nĩkĩo maũndũ ma Macharia no ndae kwaria maingĩ mũno na Macharia akĩrĩ mũthoni witũ na nĩtũĩ ũguo na tũkamenywo na Macharia ndarĩ arehe bamĩrĩ yao gwitũ ũguo onani ndimoĩ wega nĩ ũndũ matirĩ meka atĩa matirĩ marehwo nĩgetha tũmuone na nĩgetha no tũmuone tondũ andũ maronana nĩ mekaga atĩa nĩ mamenyaga maũndũ maingĩ rĩu njuge hau tũkinyĩte nĩ karibu sana nĩgetha tũcokie Macharia harĩa hagĩrĩire wajibisha ciana ciaku ehore ama reki mehashaki ukali sio morning kunako ni kwa hizi video bombe huko mrei ciana ici nĩcio cia Macharia nĩngwenda gũciarĩria hanini nĩtwarĩtie nao mũthuri kuo uka na mwana kuja na mtoto tunapenda watoto sana nini mbaba yetu ini hata indah soft Kelesi ni sisi Macharia na dadi ni kwa lijena Macharia kuma huduma ya kwa lijena no koma ile lekiti na maki matiki ibe marebe wale watu wa Macharia na wale wako roho watu tuweza na kena mwana
koe munini we niwe wa gũcokia mũciĩ wa Macharia ũikare kũrĩa hau andũ arenda na nĩjue nĩ mũraririe na baba wanyu akana na nĩũĩ maũndũ marĩa baba wanyu arenda ũikairũrũ nĩ wasiwasi ũrĩa baba wanyu arendaga ona akorwo nĩ indo mwĩke guo na mũndũ kũngĩgĩa mũndũ amũturia kĩndũ ndagakĩhũthĩra nĩ ũndũ nĩke ũguo mũndũ akĩrongoreria amũtunya kĩndũ nĩ kũrĩ raia nyitwo nĩ rũharo na inyuĩ ũrĩa mũraririe na baba wanyu na ũrĩa mũrĩ mũtikae gũcenjia na inyuĩ ũguo mũraririe mfanye vile mliongea na baba nilikueleza vile mliongea ni hivyo, hakuna mambo mengine. Kwa hivyo mshikilie family na mjenge hiyo family ya Macharia iwe na jina nzuri na yeye watoto wale mtasaa ndio mtasaa Macharia na mtoto. Sasa sina mengi ya kusema, labda tutaonana baadaye au Alege, umesikia? No tuweke mũndũrũme, ũtuĩke mũthuri, ũgatuĩka mũndũrũme, ũtuĩke mũthuri. Rĩu rĩngũria tuĩke mũthuri na mũndũrũme nĩ rĩngũria. Ũrĩa mata, mũgĩe na ngoro njega, na mũmĩrĩrie, na mũthiĩ na mbere. Na twĩ hamwe maũndũ-inĩ marĩa megũkorwo kuo tũrĩagana. Sawa? Tupigie Anko makofi kwa sababu ya hao maongeo. Ataendelea kutafakari, kama kuna kitu wakihitaji kuelezewa zaidi watamtafuta, akona ni vizuri. Kwa wakati unataka kumkaribisha neighbor ambaye ni Pastor Lecho. Pastor Lecho penye yako kama jirani, maongeo ya jirani Pastor Lecho penye yako, na kama hayuko Pastor Lecho, kama hayuko tunaweza endelea, kwa sababu nimesikia hewa imeanza kubadilika kidogo na ni vizuri. So tunataka kusomewa eulogy, hatutaki kukaa sana, kwa sababu tunataka kumaliza dhabihu vizuri. Tunataka tumeingia katika kipindi cha eulogy, so anayetuelekeza kwa eulogy akaribie kwa haraka na ni vizuri. Kwa hivyo Brother Isaac, karibia usomee eulogy, alafu tribute ujiandae, tunarudi tribute ili tuendelee vizuri. So karibu Isaac ili utusomee eulogy. Asante MC. Bwana asifiwe. Nifanye kwa sababu ya Bwana. Asubuhi njema, nimeokoka. Ambaye anasomea eulogy anaitwa Isaac Keheko Kamau. Na hapa ndiyo nyumbani. Na hapa ukienda na hapa kwa wale ambao wanijui, muciĩ gwĩtagwo kwa Jona, muciĩ wauma kwa Jona wĩingĩre kwa Kamau, wauma gwa Kamau wĩingĩre kwa Njuguna. Rĩu kwa Kamau one haha baba rũgama wĩke andũ ũguo. Ũcio nĩwe baba, koguo mauma haha ndũgatinde ũkĩũria ũrĩa ũthomire rũgano na nĩ ndamuona nĩ ũcio. Reke tũthome rũgano rwa my uncle, nĩwe ũyũ nĩ my uncle. Tũkwambĩrĩria gũthoma na Gĩthũngũ nĩ ũndũ wa andũ arĩa mataiguaga lugha ĩngĩ nĩyo ya Gĩkũyũ. Rũgano rwa mũtigairĩ James Macharia wa Icinga. Gũciarwo. Mũtigairĩ James Macharia wa Icinga aciarĩirwo nĩ aciari ake
nĩo atigaire Nyawĩra na Mathenge. Aciaranĩirwo na Wanjikũ, mũtigaire Wangari, mũtigaire Matundu, mũtigaire Mũthiri, mũtigaire Mũringe na mũtigaire Mũriũki. Gĩthomo. James Macharia wa Icinga nĩambĩrĩirie gũthoma gĩthomo gĩake kĩa mũthingi mwaka-inĩ wa 1969 o nginyagia mwaka wa 1976. Ngonimo Primary School nĩkuo Nyeri County. Wĩra. James Macharia wa Icinga nĩakoretwo akĩruta wĩra wa kũrĩithia na kũrĩma ngurumo-inĩ, na thutha ũcio agĩthamĩra Kĩnangobu, agĩcoka agĩthamĩra Changamwe, Mombasa, kũrĩa arutaga wĩra wa ndereba wa turera. Kũhikania. James Macharia wa Icinga nĩacemanirie na mwendwa wake Esther Gathoni mwaka-inĩ wa 1988 na nĩmatanahĩirwo na ciana 5, nĩcio Caroline Wanjiru Macharia, Margaret Nyawĩra Macharia, James Mathenge Macharia, Regina Wanjikũ Macharia na Cecilia Wangari Macharia. Ararĩ guka wa Grace, John, Hope, Dominic, Gathoni, Esther, Joki, Kyle na Evan. Araikaraga na mũtumia wake nĩwe Esther Gathoni na ciana na tũguka twake. Kanitha. Mũtigaire abatithĩirio kanitha-inĩ wa Ngurumo ACK Church. Nĩakoretwo mũrũmĩrĩri wa kanitha na nĩabatithĩirio na akĩheo riumĩrĩria. Nĩakoretwo mũmemba wa kanitha. Ndwari. Mũtigaire James Macharia nĩakoretwo na ũgima wa mwĩrĩ na kũrĩ mwaka-inĩ wa 2024 nĩambĩrĩirie gũthĩnio nĩ mwĩrĩ na agĩtwarwo thibitarĩ-inĩ wa Tumutumu Hospital na agĩthamĩrio thibitarĩ-inĩ wa Kenyatta National Hospital, kũrĩa onekanire na mũrimũ wa cancer na akĩrigitwo na agĩcoka mũciĩ. Kũrĩ mweri wa 14 mweri wa 4 2026 nĩaheirwo nĩ mwĩrĩ na agĩtwarwo thibitarĩ-inĩ wa Nyahururu District kũrĩ mweri 17 wena o 2026 akĩhurũkio nĩ Mwathani o kũu. Ararĩ na ũkũrũ wa mĩaka 64. Nĩatiga ciana, tũguka na athoni ake. Nĩ Ngai waheanire James Macharia na nowe wamũcokera. Rĩtwa rĩake rĩrogocwo. Amen. Nĩngũthoma na lugha ĩyo ĩngĩ ĩrĩa ya Gĩkũyũ. Tondũ Gĩkũyũ nĩ gĩkoragwo gĩ kĩritũ, na tondũ kwĩ mũndũ ũtaiguaga Gĩkũyũ-rĩ, reke ngĩthome nĩ ũndũ wakĩo. Eulogy of the late James Macharia wa Icinga. Birth. The late James Macharia wa Icinga was born in 1961 in Mathira West, Kirimukuyu Division, Kurumu location, Gurumo village. He was the third born of the late Nyawĩra and the late Mathenge. He was a brother to Wanjikũ, late Wangari, late Mutundu, late Mũthiri, late Mũringe, and late Mũriũki. Education. The late James Macharia started his education at Ngonimo Primary School from 1969 to 1976, where he sat for his certificate of primary education, that is CPE work. James Macharia started working in different farms in Ngonimo. He later relocated to Githurai in Kinago, and then to Changamwe, Mombasa, where he worked as a truck driver. Marriage. The late James Macharia met his dear wife Esther Gathoni in 1988. They were blessed with 5 children.
Caroline Wanjiru Macharia, Margaret Nyawira Macharia, James Mathenge Macharia, Regina Wajiko Macharia, and Cecilia Wangari Macharia. He was a grandfather to Grace, John, Hope, Dominic, Gadoni, Esther, Joki, Kyle, and Evan. He lived with his dear wife, Esther Gadoni, his children, grandchildren, and in-laws. Church. The late James Macharia was baptized in Gunimo ACK Church. He remained faithful and lived by Christian values and doctrine. Sickness and demise. The late James Macharia enjoyed good health throughout his life until the month of June 2024, when he was taken ill and admitted to Tumutumu Hospital. He was later transferred to Kenyatta National Hospital, and where he was diagnosed with prostate cancer. He has been on and off in the hospital since then. On 4th April, his health deteriorated and he was rushed to Nyahururu District Hospital. On 17th April, around 5:30 p.m., the late James Macharia was promoted to glory at the age of 64 years. And I have done my best in the race. I have run the full distance, and I have kept the faith. That's 2 Timothy chapter 4 and verses 7. Eternal rest grant upon him, O Lord, and let perpetual light shine on him. May he rest in peace. Amen. Be blessed. Tumpigie makofi kwa sababu ya vile ametusomea vizuri. Tunashukuru kwa sababu ya hiyo. So tunataka kusomewa tribute. Naona ni John. Haya ni Caroline na John. Watuelekeze katika tribute. Kwa sababu ninajua kuna watu wanatumia niseme Bwana mbariki sana. Iri wega nitothiete wega. Ihinda riri rĩrĩa kuga nĩ ihinda rĩega nĩgetha tũgĩe na ihinda rĩa kũigua ũrĩa ndungata ya Ngai ĩgũtwĩra, na nĩ wega nĩgetha tũharĩrĩke. Harĩria ngoro yaku na meciria maku, tondũ we wĩho nĩ ũrarĩrio na nĩ ũkũreherwo kiugo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ na gĩgũtuĩka ũguni kũrĩ we nĩ tondũ wa ũrĩa ũkũharĩria ngoro yaku hamwe na meciria maku. Ndamwĩra mũthuri ũyũ ona kũngĩario ndangĩigua ũrĩa kũrerwo, no we tondũ wĩ muoyo we nĩ ũkũharĩrio. Indo ici ciarutwo haha nĩ njega mũno nĩ tondũ my reverend hĩndĩ arĩrĩkia hamwe na indo ici nĩcio arĩhoya andũ acio nĩgetha amatigithanie thĩinĩ wa ũhoro ũcio na nĩgũkorwo gwĩ kwega. Ũguo itirahoerwo thaa ici ikoherwo hĩndĩ ndungata ya Ngai ĩrĩrĩkĩrĩria yeta bamĩrĩ nĩgetha amatigithanie na ũhoro ũcio naguo nĩgũkorwo kĩrĩ mwega. Ũguo kwa ihinda rĩrĩ ndĩrenda gwĩta mũtungatĩri Evans nĩgetha arũgamie our reverend nĩgetha nake agĩe na mweke ũyũ wa gũtũrehera kiugo kĩa Ngai na ũhoro ũcio nĩ njũĩ nĩgũkorwo kĩrĩ mwega na nĩgũkorwo wĩ wa kĩrathimo. Karibu sana my pastor Idwe. Okay, mwathani arogocwo. Ngai ndake mũrathime. Amen. Rĩrĩa tũgĩe na ihinda rĩa kwĩharĩrĩria wega nĩgetha tũgĩe na ihinda rĩa gũkĩigua kiugo kĩa Ngai, nĩ ũndũ Ngai witũ nĩ mwega. Nĩ ũndũ kiugo kĩa Ngai nĩ kĩega, nĩkĩo kĩnene kũrũga thĩ na kũrĩ igũrũ, na nĩkĩo gĩatũma tũtũũre kwa Ngai, nĩ ũndũ Ngai witũ nĩ mwega na twahonokio nĩ tondũ wa kiugo kĩa Ngai. Rĩrĩa tũhoe nĩgetha tũigue kiugo kĩa Ngai, nĩgetha ndũgamie my reverend overseer witũ nĩgetha kene ihinda rĩa gũgĩtwarĩria kiugo kĩa Ngai na Ngai nĩegũkĩmũrathima. Rekei tũhoe. Jehova Ngai na thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ twanyiha mũno twĩ moko-inĩ maku, twagũtĩĩa na twatĩĩa rĩĩtwa rĩaku Mwathani, na nĩgetha ũtũrathime na nĩgetha ũtwĩke maũndũ mega. Tũkirĩte metha-inĩ yaku Jehova, nĩgetha ũtwarĩrie ta ũrĩa wendo waku ũtariĩ, na nĩgetha ũtũmĩrĩrie. Baba nĩ ndagũthaitha
Gaitha witũ ndĩa mũrũitha witũ ũbatie kũrũgama wega waku ũromũigana naguo ũtugi wa matu-inĩ ũromũthamakĩra nakĩo kiugo kĩrĩa ngũtwarĩria baba kĩgĩe na ũguno thĩinĩ wa maroho maitũ na nĩgetha Jehova Ngai gĩtũmĩrĩrie ona kĩũmĩrĩrie bamĩrĩ ĩno baba ona ciana hamwe na mũtumia baba ũrĩa ũtigĩtwo nĩ mũrũ wa ithe witũ Mwathani ũroigire ngo nĩ arĩ ũndũ wa kũmanĩrĩria no umire guoko-inĩ gwaku kũhetũkĩra kiugo gĩaku Jehova ithuothe gĩtũrathime baba ũtũhe matu mena ũigo mwega ona maroho mekũiga ciugo ciaku theru na nĩgetha itũmĩrĩrie ũthamaki waku ũtũigane nĩ ũndũ wĩ mwĩhokeku twanyihaki Mwathani nĩgetha tũigue kiugo gĩaku na thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ twahoya ningĩ twetĩkia amen. Nĩ wega tũhũrĩre Omasia witũ rũĩ nĩgakĩrũgama nĩgetha twarĩrie kiugo kĩa Ngai. Karibu Omasia, tutegemee neno la Bwana na Mungu atakubariki. Karibu sana. Oh, Bwana asifiwe. Amen. Bwana atukuzwe. Amen. Ningetaka niwasalimie nyote katika jina la Yesu. Hamjambo? Mungu ni mwema na kila wakati. Kwa majina yangu naitwa Reverend Steven na hudumu na kanisa la Pentecostal Church 1P pale Githurai. Nimekuja kwa ajili ya kama vile nimesikia Mama Shiru ameshiriki pamoja nasi muda mrefu, kwa hivyo hatungeweza kumwangalia tu, lazima tusimame na hii dhabihu. Bwana tukuzwe. Ningetaka nishukuru wote ambaye wamefariji familia, watu kutoka maeneo mbalimbali. Mungu awabariki sana, kwa maana kila mmoja mwenye amesimama amejaribu kufarijia familia. Bwana awabariki sana. Na sasa tumefika wakati mwingine ambaye ningetaka tuone neno la Bwana lenye litatuambia nini katika kitabu cha Sitawakalisha, kwa maana naona tumebarikiwa hapa kwetu na mvua. Ningetaka tujaribu kuharakisha. Bwana tukuzwe. Amen. Neno la Bwana tunaliona katika kitabu cha Genesis, kitabu cha Mwanzo pale 50 aya yake ya kutoka ya 15 pale. Pastor utanisomea. Tuigwe kiugo kĩa Ngai ũrĩa Ngai akwendete tũigwe ũmũthĩ. Tũthome kwambĩrĩria mũhari wa 14 ũrĩa atĩrĩrĩ: nake Jusufu arĩkia gũthika ithe agĩcoka Misiri, we mwene ona ariũ a ithe ona andũ othe arĩa mambatanĩtie nake magathike ithe. Nao ariũ a ithe na Jusufu mona atĩ ithe wao egũkua, makĩrana atĩrĩ, hihi rĩu Jusufu nĩegũitĩka gũtũthũũra erĩhĩrie ũũru wothe ũrĩa twamwĩkire. Magĩkĩrekeria Jusufu mũndũ akamũhe ũhoro, makĩmwĩra ũũ: thoguo atanakua nĩathanire akiuga atĩrĩ, ĩrai Jusufu ũũ, ndagũthaitha ukirire ariũ a thoguo. Ngejokere hau 17, ĩrai Jusufu ũũ, ndagũthaitha ukirire ariũ a thoguo ihĩtia rĩao ona rĩhia rĩao, nĩ ũndũ ti-itherũ nĩ magwĩkire ũũru. Tondũ ũcio rĩu twagũthaitha ũtũkirĩre ithuĩ ndungata cia Ngai wa thoguo ihĩtia rĩu ritũ. Nake Jusufu agĩitĩka kũrĩra Maria nake. 18 kauga atĩrĩrĩ, ariũ a ithe magĩgĩcoka magĩthiĩ. Bwana asifiwe. Amen. Najua bila shaka ili neno umeshawahi lisikia mahali pengine. Praise the Lord. Amen. Tumesikia hali ya Yusufu ambaye tunamjua vizuri. Bwana tukuzwe. Amen. Najua hii neno limesomwa, litakuwa mzuri sana tukijifundisha kutoka kwa hii neno siku ya leo. Bwana tukuzwe. Amen.
tumesikia kuhusu Yusufu mwenyewe. Mnajua bila shaka ndugu zake walimtenda mabaya na pia wakamuuza, wakamtenganisha na familia na pia pamoja na baba yake. Bwana atukuzwe. Amen. Na akaenda akakaa kwa muda mrefu sana na akapitia mengi ambayo mnayajua. Bwana asifiwe. Amen. Lakini hapa kuna neno ambapo naliona mahali hapa. Itatufundisha siku ya leo kujitayarisha na pia kuithodeka. Bwana ni arogosho. Ni wega kuithodeka kwa maana siku moja utajipata kama mahali masharia yako. Bwana atukuzwe. Siku ya leo tumekuja katika kuzika masharia, lakini kesho itakuwa ni wewe. Bwana asifiwe. Amen. Hebu jiulize kwa moyo wako, wewe umejitayarisha? Bwana asifiwe. Najua kuna baadhi ya mambo yenye tunafanya wakati tuko ana hii mwili. Bwana asifiwe. Wakati unasikia kuna nguvu ya mwili, unajiona kama sasa wewe ni tosha, hutafika mahali kama pale. Bwana asifiwe. Lakini hii jambo inapokuja inatukumbusha ya kwamba sisi ni wapita njia. Bwana asifiwe. Tumesikia ndugu zake wakati baba yake alikufa wakamwendea Yusufu. Bwana asifiwe. Wakamsawishi na maneno matamu sana. Bwana tukuzwe. Ninapotazama baba yake naona yeye alikuwa mzazi mwenye alikuwa na hekima. Bwana asifiwe. Mwenye alijua kuwafuganisha watoto. Nadhani ya roho. Najua katika siku zenye tunaishi ambao kuna mapambano. Bwana asifiwe. Ukienda kwa serikali utakuta mapambano. Bwana asifiwe. Ukienda kwa familia unakuta mapambano. Bwana asifiwe. Lakini hata tunapopambana ni vizuri kukumbuka ya kuwa siku moja tutajipata mahali pale. Bwana asifiwe. Ningetaka kila mmoja wetu awe na moyo kama wa Yusufu, moyo wa kusameheana. Bwana asifiwe. Mwathani arogocwo. Ni tondu muthenya uria turetwika agukoma matirine kio kia Ngai kiroiga ati gikuo ti kio mwisho. Mwathani arogocwo. Ni tondu ikoro Kristo ni ariukire thiini wa Korintho 15 wa mbere ati oro na ithuĩ no tukariuka. Mwathani agocwo. Maundu maria ugukorwo we utitikanetie. Mwathani agocwo. Itakufanya wewe ufungiwe. Mwathani akumio. Ningetaka nifurahie mchungaji mmoja ambaye ameitwa Anko, amesimama hapa na akanenea familia maneno matamu sana. Bwana asifiwe. Akawafariji. Bwana ni agosho. Na akasema tutakuwa pamoja nanyi. Bwana ni akumio. Bwana asifiwe. Mungu ambariki sana. Bwana ni agosho. Ningetaka niseme hivi, hebu ndugu yangu tusomee hapo chini ili tuende tukimalizia 22. Upia 22 ugatiriri. Yusufu agegetura Misiri, we mwene ona andu a nyumba ya ire. Nayo miaka iria Yusufu aturire muoyo yari 110. Nake Yusufu nionire ciana cia Efraimu, ciana cia ruciaro rwa gatatu, ona cio ciana cia Makiru mũrũ wa Manase ciarereirwo ndu-inĩ ciake. Ningĩ Yusufu agĩkĩra ariũ a ithe atĩrĩ, ngirie gũkua, no rĩrĩ itherũ Ngai nĩagoka kũmũrora na nĩakamũruta bũrũri ũyũ amũheire bũrũri ũrĩa erĩire Ibrahimu na Isaka na Jakubu na mwĩhĩtwa. Yusufu agĩtũma ciana cia Isiraeli ciĩhĩte agĩciĩra ũũ atĩrĩrĩ, itherũ Ngai nĩagoka kũmũrora na inyuĩ-rĩ hĩndĩ ĩyo nĩmũgakua mahĩndĩ makwa mũmarute gũkũ. Yusufu agĩgĩkua aninĩte mĩaka 110, nao magĩgĩthondeka mwĩrĩ wake na mũthaiga wa kũgiria ũbuthe, agĩgĩkĩrwo ithandũkũ rĩa gũthikwo narĩo o kũu Misiri. Praise the Lord. Amen. Bwana asifiwe. Neno la Bwana likasema Yusufu akafariki. Bwana ni agosho. Amen. Na mnajua story ya Yusufu vizuri sana ya kuwa yeye alikuwa prime minister mahali pale. Bwana asifiwe.
ari mundu munene. Mwathani agocwo. Praise the Lord. Amen. Lakini kwa moyo yake alikuwa anajua siku moja atafika mahali pale. Mwathani agocwo. Kwa maana kila mmoja wetu lazima atatoka kwa hii mwili. Mwathani akumio. Hata Yusufu yeye alifariki. Mwathani agocwo. Amen. Wewe ni vizuri ujue hata wewe bila shaka siku moja utafika mahali pale. Kwa hivyo ujirekebishe. Mwathani agocwo. Amen. Unajua kama tunaweza jirekebisha, kila mmoja ajirekebisha mahali kwenye ameshikilia wadhifa yenye mepewa, ujirekebishe. Mwathani agocwo. Maundu no mathie wega. Bwana atukuzwe. Gutigikoo na mapambano thiini wa family, gutigikoo na mapambano thiini wa wabici. Mwathani agocwo. Tondu hindi iria ithuĩ tuhetwo muoyo uyu, Mwathani akumio, ithuĩ nĩ kũgwatio tũgwatĩtio muoyo uyu, no nĩ kũrĩ mũthenya ũriũka tũkorwo tũtarĩ na muoyo ũyũ twĩ naguo. Mwathani arogocwo. Gĩoke Ngai kiugaga maũndũ marĩa twekaga macio nĩ magatuma thutha. Mwathani agocwo. Nĩ gũkũbatarania mũndũ wĩna ngoro ya kũiga maũndũ thĩ, igũtũũra ũkuĩte maũndũ. Bwana asifiwe. Gĩoke Ngai kĩroiga Yusufu nĩekĩtwo maũndũ moru mũno nĩ ariũ a ithe na makĩmũtua mbeca, na nĩ ũndũ ũcio nowe ndarĩ na ihinda rĩa kũmatitika ona gũtũũra makuĩte. Mwathani arogocwo. Amen. Praise the Lord. Amen. Ona andũ mararwara mĩrimũ nĩ ũndũ wa gũkuania maũndũ, ũtũũraga ũkuĩte ũcio ũngĩ tondũ nĩagwĩkire kaũndũ kanini, alikufanya tu kitu kidogo. Mwathani agocwo. Na wewe kwa moyo wako unasikia kwamba hamwezi mkasirikiana. Mwathani akumio. Hata kwa hii mazishi ya Bwana Macharia labda kuna wengine hawangekuja. Mwathani akumio. Kwa maana pengine wako na hasira, kwa maana walitofautiana kidogo. Bwana asifiwe. Lakini vizuri kuiga moyo kama wa Yusufu. Mwathani akumio. Tumesikia kwamba wakati baba yake alifariki wakaanza kuigiza uoga. Wakasema kwa maana huyu mtu ni mtu mkubwa, sasa imefika wakati wa kulipisha kisasi. Mwathani akumio. Wakamwendea ndugu yake, wakamwambia awasamehe. Mwathani agocwo. Yusufu akawasamehe. Mwathani akumio. Hapa tumenena neno ikasema ya kuwa yeye ikafika wakati wake wa kulala kama vyenye Macharia amelala. Mwathani akumio. Akafariji ndugu zake wenye walimfanyia mabaya, akawafariji sana. Mwathani akumio. Akawaambia hata iwapo mtakaa mahali hapa, Bwana asifiwe, hata kama mtakaa Egypt. Mwathani akumio. Ni vizuri kukumbuka ya kwamba Mungu atakuja kuangalia. Mwathani agocwo. Mungu atakuja awatoe mahali hapa awarudishe katika nchi ya baba yako. Mwathani akumio. Praise the Lord. Hivi ningetaka niseme hivi, hata Mama Shiro siku ya leo na pamoja na watoto wako, Bwana tukuzwe sana. Mnaweza kujiuliza maswali mengi sana. Mjiulize labda pengine baba watoto alikuwa anaongea na watoto wake, wakishindwa mahali anawaita mkutano wanaongea, washindwe sasa itakuwa namna gani? Lakini na Bwana amesema Mungu atawatembelea. Bwana tukuzwe. Mungu atakuwa akiwatembelea. Bwana asifiwe. Mungu atasimama mahali ambako kuna pengo. Bwana asifiwe. Kwa hivyo mkishikana vizuri na msimame na neno la Mungu kama vyenye mama yenu amewafundisha, Bwana tukuzwe, maisha yenu itasimama vizuri, kwa maana Mungu atakuja kuangalia. Bwana, kila mmoja wetu tuwe na moyo wa kusameheana, tuwe na moyo wa kuweka mambo chini. Bwana tukuzwe. Hata tunapotofautiana katika familia, Bwana tukuzwe, tuwe watu wa kuweka mambo chini. Bwana tukuzwe. Tuige mfano mwema wa mtu kama Yusufu. Bwana tukuzwe. Kwa maana yeye hakubeba ndugu zake, aliwasamehe. Bwana tukuzwe. Akawanyweza, akawaresha. Bwana asifiwe. Wakati walikuwa katika Egypt aliwasaidia. Mwathani agocwo. Ngai niendete andũ arĩa matatitikaga mĩrigo. Mwathani agocwo. Siku hizi mimi naona Wakenya ni kama kila mahali tuna hasira, kila mmoja akinena ana hasira. Bwana asifiwe. Lakini neno siku ya leo tuige mfano wa Yusufu. Bwana asifiwe. Hakubeba ndugu zake hata kama waliwakosea. Mungu awabariki sana. Ningetaka kwa maana muda umezidi kuyoyoma, ningetaka munikubalie
nifikishe ujumbe mahali pale, ili niite familia, ili tupate kuomba pamoja na ili tuelekeze jenesha kwa makaburi, ili tupate kukamilisha kazi ya siku ya leo. Mungu awabariki sana. Nataka niombe familia, tuombe pamoja na familia ili tuwatenganishe na kifo. Bwana asifiwe. Maana wakati mwingi kifo inaenda ikirudi, na ni vizuri kuomba ili roho wa kifo tunaifunga na tunaionya. Bwana asifiwe, ili familia wakae vizuri. Bwana tukuzwe sana. Karibuni familia, Mama Shiro na watu wa familia, ili tuombe ili tukamilishe kazi siku ya leo. Ipe moyo. Wele na kwenda kwaguo igatigwo gukuthi, mutharaba wa Jesu nĩ ngathĩ ya matu-inĩ, tigiti wa matu-inĩ nĩ thakame ya Jesu, na ndingĩciria ũhoro. Watu wasimame, simameni juu. Wele na kwenda kwaguo igatigwo gukuthi, mutharaba wa Jesu nĩ ngathĩ ya matu-inĩ, tigiti wa igũrũ nĩ thakame ya Jesu, na ndingĩciria ũhoro wa mũcio. Basi tupate kuamini na pia kuomba. Baba Mwenyezi Mungu, tuko mbele yako siku ya leo. Amen. Asante kwa ajili ya hii familia ya Macharia. Amen. Siku ya leo amehusunika sana, Mungu wa majeshi. Amen. Kwa kuona pia Baba umepata kuchukua moyo wa baba yao, na pia mume wa Mama Shiro. Yes. Bwana tunasema asante kwa yenye umetenda. Gaithe witũ nĩ tũrenda gũcokeria ngatho nĩ maũndũ marĩa wĩkĩte. Nĩ tondũ Gaithe witũ we ndũrutagwo mahĩtia. Hĩndĩ ĩrĩa Mwathani Ngai wahingũra page ĩmwe, Mwathani rĩrĩa page yahingwo ũhingũraga ĩyo ĩngĩ. Rĩu nĩ tũkwenda gũgũthaitha thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Cotheria family ĩno ĩhaha ĩthiũrũrũkĩirie mwĩrĩ ũyũ Mwathani. Nĩ harĩ ciana iretaga mũthuri ũyũ baba. Nĩ harĩ andũ maramwĩtaga mũrũ wa maitũ. Harĩ maramwĩtaga guka. Harĩ maramwĩtaga mũrata. Na nĩ ũndũ ũcio Ngai wa matu-inĩ nĩ marĩ na kĩeha. Nĩ tondũ Ngai ithe witũ nĩ marĩkĩtie gũtigwo. Na ithuĩ Mwathani ta ngombo na ndungata ciaku, rĩu twambararĩtie moko maitũ na igũrũ. Ũũ nĩguo Ngai tũrenda gũgũthaitha. Nĩ tondũ we nĩ ũgiragia andũ maithori. Ngai giria famĩlĩ ĩno maithori. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Rĩu Mwathani wĩtĩkĩre kũmaninĩra kĩeha. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazareti. Nĩ kũrĩ kĩeha kiumaga andũ thutha Mwathani. Hĩndĩ ya famĩlĩ yatigwo nĩ mũndũ wao. Na rĩu Ngai kĩeha kĩu gĩkarehe mĩrimũ thĩinĩ wa famĩlĩ. Na rĩu Mwathani ũndũ nĩguo tũrenda kũrega. O tũkĩiguagwo nĩwe. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Cotheria nĩ marutĩte igongona Mwathani, na nĩ marutĩte mũhothi Ngai wa matu-inĩ. Nĩ ũndũ wa igongona rĩrĩ rĩa mathiko Ngai wa igũrũ. Na nĩgetha makinyanĩrie igongona rĩa mathiko maya ma mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ ũndũ wa igongona rĩrĩ Ngai wa matu-inĩ marutĩte. Ithuĩ ta kanitha waku mũthamaki mwega, nĩ tũkwenda gũtigithania famĩlĩ ĩno na roho wothe ũcokaga thutha. Rĩu na roho wothe wa gĩkuũ. Ũũ nĩguo tũragũthaitha Mwathani. Tondũ we woigire wĩ Ngai wa arĩa me muoyo. Wega waku reke ũiganage famĩlĩ. Nĩguo Mwathani. Kĩo gĩaku gĩatwĩra mũrũ ithe witũ Jusufu akĩũmĩrĩria ariũ a ithe atĩ we nowe ũrĩ maroraga. Ithuĩ na ithuĩ ta kanitha gĩkĩ nĩkĩo kiugo kĩrĩa twatigĩra famĩlĩ. Atĩ we Ngai ũmarorage. We Ngai ũmomagĩrĩrie. We Ngai ũmateithagie. Rĩrĩa mabatara mataro Ngai wa igũrũ, rũgamaga hamwe
hamwe na bamĩrĩ ĩno thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ĩtĩkĩra gũcenjia maũndũ na inĩ kũrĩa guothe wathiĩte Mwathani kũrĩa kwarĩkia handũ acenjagia cenjeria bamĩrĩ ĩno kĩeha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Na rĩu ngoro cia mũthamaki mwega ũciumbe gĩkeno thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Na nĩgetha macanjamũke ona makene nĩ ũndũ wa mũtũrĩre ũrĩa ũramahete baba wao na kwĩhĩtũkĩra ikeno ciakwa ciothe cigũrũ matu-inĩ kũrĩa tũingĩ twethiĩrĩire tene na ndigĩciria ũhoro ineoye. Wachungaji wote wakuje tuombe pamoja na familia. Kwĩhĩtũkĩra ikeno ciakwa ciothe cigũrũ matu-inĩ kũrĩa tũingĩ twethiĩrĩire tene na ndigĩciria ũhoro ineoye. Wachungaji wote wakuje tuombe pamoja na familia. Wĩrĩ na kwenda kwaguo igatigwo gũkũ thĩ. Mũtharaba wa Jesũ nĩ ngathĩ ya matu-inĩ, tigiti wa matu-inĩ nĩ thakame ya Jesũ na ndigĩciria ũhoro. Simameni juu. Wĩrĩ na kwenda kwaguo nĩigatigwo gũkũ thĩ. Mũtharaba wa Jesũ nĩ ngathĩ ya matu-inĩ, tigiti wa igũrũ nĩ thakame ya Jesũ na ndigĩciria ũhoro wa mũcio. Basi tupate kuamini na pia kuomba. Baba Mwenyezi Mungu, tuko mbele yako siku ya leo. Amen. Asante kwa ajili ya hii familia ya Macharia. Amen. Siku ya leo wamehusunika sana, Mungu wa majeshi. Amen. Kwa kuona pia Baba umepata kuchukua moyo wa baba yao na pia mume wa mama Shiro. Yes. Bwana tunasema asante kwa yenye umetenda. Gaitha witũ nĩ tũrenda gũcokeria ngatho nĩ maũndũ marĩa wĩkĩte. Nĩ tondũ Gaitha witũ we ndũrutagwo mahĩtia. Hĩndĩ ĩrĩa Mwathani Ngai wahingũra page ĩmwe, Mwathani rĩrĩa page yahingwo ũhingũraga ĩyo ĩngĩ. Rĩu nĩ tũkwenda gũgũthaitha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Cotheria bamĩrĩ ĩno ĩhaha ĩthiũrũrũkĩirie mwĩrĩ ũyũ Mwathani. Nĩ harĩ ciana iretaga mũthuri ũyũ baba. Nĩ harĩ andũ maramwĩtaga mũrũ wa maitũ. Harĩ maramwĩtaga guka. Harĩ maramwĩtaga mũrata. Na nĩ ũndũ ũcio Ngai wa matu-inĩ nĩ marĩ na kĩeha. Nĩ tondũ Ngai ithe witũ nĩ marĩkĩtie gũtigwo. Na ithuĩ Mwathani ta ngombo na ndungata ciaku rĩu twambararĩtie moko maitũ na igũrũ. Ũũ nĩguo Ngai tũrenda gũgũthaitha. Nĩ tondũ we nĩ ũgiragia andũ maithori. Ngai giria bamĩrĩ ĩno maithori thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Rĩu Mwathani wĩtĩkĩre kũmaninĩra kĩeha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo wa Nazareti. Nĩ kũrĩ kĩeha kiumaga andũ thutha Mwathani hĩndĩ ya bamĩrĩ yatigwo nĩ mũndũ wao. Na rĩu Ngai kĩeha kĩu gĩkarehe mĩrimũ thĩinĩ wa bamĩrĩ. Na rĩu Mwathani ũndũ nĩguo tũrenda kũrega o tũkĩiguagwo nĩwe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Cotheria nĩ marutĩte igongona Mwathani na nĩ marutĩte mũhothi Ngai wa matu-inĩ. Nĩ ũndũ wa igongona rĩrĩ rĩa mathiko Ngai wa igũrũ. Na nĩgetha makinyanĩrie igongona rĩa mathiko maya ma mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ ũndũ wa igongona rĩrĩ Ngai wa matu-inĩ marutĩte. Ithuĩ ta kanitha waku mũthamaki mwega nĩ tũkwenda gũtigithania bamĩrĩ ĩno na roho wothe ũcokaga thutha. Rĩu na roho wothe wa gĩkuũ ũũ nĩguo tũragũthaitha Mwathani tondũ we woigire wĩ Ngai wa arĩa me muoyo. Wega waku reke ũiganage bamĩrĩ nĩguo Mwathani. Kĩo gĩaku gĩatwĩra mũrũ ithe witũ Jusufu akĩũmĩrĩria ariũ a ithe.
ati we nowe uri marora. Amen. Ithuĩ na ithuĩ ta kanitha gĩkĩ nĩkĩo kiugo kĩrĩa twatigira family. Hallelujah. Ati we Ngai ũmarorage. We Ngai ũmomagĩrĩrie. We Ngai ũmateithagie. Rĩrĩa mabatara mataro Ngai wa igũrũ. Rũgamaga hamwe na family ĩno. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ĩtĩkĩra gũcenjia maũndũ. Na inĩ kũrĩa guothe wathiĩte. Wathani kũrĩa kwarĩkia handũ acenjagia. Cenjagia family ĩno kĩeha. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Na rĩu ngoro cia mũthamaki mwega. Ũcihumbe gĩkeno. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Na nĩgetha macanjamũke. Ona makene. Nĩ ũndũ wa mũtũrĩre ũrĩa ũramahete baba wao. Na gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe. Rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo na rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Tũhoya Ngai nĩ twakũhoya ũtũhe hinya o hamwe na family nĩgetha tũrĩkĩrĩrie wega thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Twagũtĩĩa mũno twakwĩra nĩ wagĩrĩire na no kwenda-inĩ kwa Jesũ tũhoya ona twetĩkia. Kila mmoja wetu aseme amen. Amen. Amen.
mwathani arogenda twiharirie gucokia tĩri, na nĩ ũndũ ũcio andũ arĩa ngwenda mambĩrĩrie gũikia tĩri nĩ atungatĩri. Nĩ ngwenda atungatĩri matuonererie. Mwathani agocwo. Amen. Rekei tũhoe. We Ngai ithe wa maroho maitũ, nĩ gũgũkenetie kũhurũkia na kuoya muoyo wa mũndũ gwĩtwo Macharia. Nĩ twagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa ihinda rĩrĩa ũratũhete kĩheo gĩkĩ Mwathani. Ithuĩ ta bamĩrĩ rĩrĩa tũratũranĩtie na Macharia, nĩ ararĩ na kĩheo, nĩ aratuĩkĩte kĩheo gitũ mũthamaki mwega. Na rĩu nĩ gũgũkenetie ithe wa maroho maitũ nĩgetha ũmũhurũkie. Na ithuĩ ta kanitha waku Ngai nĩ twatongoria bamĩrĩ ĩno. Rĩu tũroiga atĩ mwĩrĩ ũtuĩke tĩri. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ twahoya na twetĩkia, tuge tĩri ũcoke tĩri-inĩ, mwĩrĩ ũcoke tĩri-inĩ, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ twahoya na twetĩkia. Amen. Andũ acio angĩ mekũheo tĩri nĩ andũ a bamĩrĩ. Maheo tĩri mũndũ ũraigua ena hinya, nĩ tondũ tũkire ũhoro wa kũhurũkia na nĩgetha tũhurũkie ithuothe twĩ hamwe. Tũtongoretio. Mamu Ashirũ eha? Mamu Ashirũ ũgĩe na hinya thĩinĩ wa ũtigĩrĩre nĩ waikia tĩri. Ikia rĩu nĩgetha ũtũhingũrĩre. Thengiũ mũno, Ngai akũrathime nĩ kwĩyũmĩrĩria. Shirũ ikia tĩri, Ngai akũrathime mũno. Eha mwanake ũrĩa ũngĩ, mathenge na acio angĩ. Reke tũthike baba, tũihũrĩtwo nĩ gĩkeno. Mwathani agocwo. Tũthike baba rĩu. Nĩ tũheo tĩri. Ciana icio nĩ ciana njega. Maheo tĩri. Meyũmĩrĩrie. Maheo tĩri. Ĩni. Kumia hau ndĩrenda itanahingũrĩra andũ aya angĩ gũikia tĩri. Ndĩrenda rĩu andũ arĩa akũrũ. Mũndũ wothe ũtindĩkangĩte mĩaka ta ithe wa Kamau, na ndĩona athuri arata akwa harĩa. Nĩ wega tũheo tĩri nĩgetha tũhote gũteithania wĩra ũyũ na ihenya, tondũ Ngai nĩ atũhe gĩtĩo gĩa kũrũgamia itu rĩrĩ nĩgetha tũhote gũcokia mwĩrĩ ũyũ tĩri-inĩ. Athuri aya nĩ maheo tĩri. Athuri aya akũrũ nĩ maikie tĩri, nĩ maheo tĩri, maikie tĩri. Senior citizens. Thengiũ tondũ ithe wa Kamau tũkire gũthika. Kũrĩa andũ tũkaga thĩinĩ wa mathiko makerorera arĩa angĩ. Rĩu haha nĩ gũteithania, tũteithĩrĩrie bamĩrĩ nginya tũtige nĩ twacokia, nĩ twakunĩka mwĩrĩ ũyũ na tĩri. Ngwĩciria rĩu nĩ ndahingũra, rĩ mũndũ wothe no aikie tĩri. Yesu athire gũthondeka igũrũ rĩerũ
Amen.